Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndamũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani, ngĩmwĩra mwĩ karibu sana mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV online, akaunti-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ YouTube na akaunti-inĩ ya Reverend Rachel wa Kuria. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ ma hinya na mwĩke maũndũ motorania maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kũgĩo nĩ wega wa Ngai na kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Tũtanathiĩ na mbere mũno, nĩ ngwenda tũine rwĩmbo rwĩ haha, na nĩndĩretĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Athii na kĩhuta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. We ng'ania ona we ithano ngũkumbũra, nũ ũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro, ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara, nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ amĩũi-inĩ waingĩ ona mĩkararia, ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano, nyamũkano yathereme gaciaro gwati, to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku, to rwĩmbo kuku o kuku mbuguĩro ikaga, ũhoro wakinya hau mũmbi maithombe, Ngai arute wĩra wake atire magiri, akũrũ ona ya ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu, mũmũcirĩrĩria rĩho ndarĩ ararema, gũtirĩ ũngĩ mũtengera amwerekeire, athii na kĩhuta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ, nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ amĩũi-inĩ waingĩ ona mĩkararia, ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano, nyamũkano yathereme gaciaro gwati, to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku, ta rwĩmbo kuku o kuku rũrũgwo mbuguĩro, ũhoro wakinya hau mũmbi maithombe, Ngai aheo wĩra wake atire magiri, akũrũ ona ya ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu, mũmũcirĩrĩria rĩho ndarĩ ũrarema, gũtirĩ ũngĩ mũtengera amwerekere. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku na ũhotani waku, ũrĩa ũhotanĩire meciria maya maitũ ona ngoro ici citũ. Nĩ ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno Mwathani, ũkamĩtigithũkania na mĩrimũ, na nĩ ũtũhotanĩire Ngai kĩgongona kĩa ma, na warĩkia gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ũyũ nĩ wĩra waku ũrĩa ũraruta mahinda maya ma marigĩrĩrio, ũyũ nĩ wĩra waku na nĩ twawambararia na kũrĩ we, ũthiĩ na mbere na kũũrathima na kũũririkana. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe twĩhokete maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na nĩwe twetereire kuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũtwĩroreire mwena-inĩ wa YouTube, mũndũ wothe ũtwĩroreire mwena-inĩ wa Facebook, akaunti-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ, akaunti-inĩ ya Reverend Rachel wa Kuria, Theophilus TV online. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, wega waku reke ũtũigane. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetĩkia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkĩenda ũtũthikĩrĩrie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩenda kwaranĩria nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra hwaĩ-inĩ ũyũ, arĩa ũthagathagĩte na ũkamũra hwaĩ-inĩ ũyũ, maigue mũgambo waku na maũthikĩrĩrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twaũigue nĩ tũkũwathĩkĩra mũno na nĩ tũgwĩka kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na kĩhana, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. We wĩ mwena-inĩ wa YouTube, we wĩ mwena-inĩ akaunti-inĩ ya Bishop John Githiri, akaunti-inĩ ya Rachel wa Kuria, ndakwĩra wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ ma ũtugi. Reke twambe tũingĩre harĩa mwena-inĩ wa YouTube, twambe tuone nĩ andũ aigana tũnyitanĩire nao, na nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Miriam Mwangi nĩ ndakuona waiting for evening service. Ngai akũrathime mũno Miriam Mwangi, na arĩa marĩũkaga mbere nĩo marĩkoragwo marĩ aca a kĩgongona gĩkĩ. Ũguo wakinya tene ũkaheo wĩra wa aca, na wĩra wa aca ũkoragwo arĩ wĩra wa ũtungata. Ũguo Miriam Mwangi, Ngai akũrathime mũno wĩ aca witũ wa mbere hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Margaret Wangũi, welcome my spiritual dad. Ngai akũrathime, waiting to hear from Almighty. Ngai akũrathime mũno Margaret Wangũi na agwĩke wega na agũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na ũrĩa wĩrirĩirie Ngai agwĩkĩre guo. Wĩ aca namba 2. Generous Wamiti, Ngai akũrathime mũno from Maroroi. Tumengoja sana leo, poleni sana nĩtwacererwo hanini nĩ macini ici tũkũgeragia gũthogathoga nĩgetha igĩũke wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai akũrathime mũno Generous Wamiti na agwĩke wega. Anirũgũrũ, praise God, amen. Aha, Grace Bogwa ũkoiga wĩ tuned. Kariũki Martin ũkoiga nĩ twageithĩka Bishop. Wĩ kũrĩa Boston, Massachusetts. Ngai no atũmenyereire. Ngai amũmenyerere mũno na amwĩke maũndũ mega Kariũki Martin, na mũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe aitũ marĩ mabũrũri ma na nja, na nginya ona mwanyihia wĩtĩkio Martin, nĩ tũramwĩtĩkĩria atĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndegũtũconora. Ũguo andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja matigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo mũtikagĩe na guoya na mũtikagĩe na gwĩtigĩra, mweterere Ngai ũrĩa tũhoyaga na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Lusiburu, welcome Bishop, tuned but leo but niko na moods baya, roho yangu haina amani. Nĩ wega tondũ nĩ waria. Roho mwega ũheanagwo nĩ Ngai, roho mũtheru ũheanagwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ wega mudi ũcio wĩnaguo mũũru nĩ ndaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩa na gĩkeno na ũgĩe na gĩkeno kiumanĩte na kũrĩ Ngai, gĩkeno gĩtagathira tene na tene, tondũ andũ a Ngai nĩ maheagwo gĩkeno gĩtathiraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega kwaria mũndũ ũrĩa ahana, nĩ ũira wa ngoro yaku waruta. Nĩ wega mũndũ kũruta ũira wa ngoro yake. Ũguo Lucibũrũ, ndaririkana ngoro yaku na meciria maku ona mwĩrĩ waku, nĩ ndamũririkana nĩ tondũ wa mwathani, na ndamũririkana nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Ngai agũtoranĩrie mũno na agwĩke maũndũ mega. God child ũkoiga good evening Bishop, evening to you Bishop Githiri. Tũrĩ arathime nĩ kũheo ihinda rĩngĩ rĩa mahoya na kũgoca Ngai. Ngai akũrathime mũno God's child na agwĩke maũndũ mega. Nĩ kĩrathimo kĩnene gũkorwo tũhetwo ihinda rĩngĩ, gũkorwo tũhetwo ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩgoca Ngai na tũkĩhoya Ngai na gũkorwo tũkĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũrĩ hau hangĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Anthony Kĩarie wa Mũtu, praise God Bishop, tune, karibu sana, Ngai akũrathime mũno. Nĩ mũndĩritũ ũkoiga praise God Bishop, Tabuk uko tuned, Ngai akũrathime mũno. Anisia Njerũ, tuned from Lauda Kariobangi, Ngai akũrathime mũno. Charles Wanyoike kuma UK, Ngai akũrathime mũno. Jane Macharia, God bless you, Ngai agwĩke wega na akũrathime. Pauline Wajiko, waiting to hear from you Bishop. Nĩ wega Pauline Wanjikũ, reke tweterere kuma kũrĩ Ngai, tondũ Ngai ahũthĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndekererie ndũmĩrĩri, no kũmĩkinyia ngũmĩkinyia na ngũmĩkinyia o ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Reke tweterere kuma kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo mahinda-inĩ marĩ mothe. Mark Kariuki, Bishop, praise the Lord. Kariuki Mark from Limuru, God is faithful to his servant. Amen. Ngai akũrathime mũno Mark Kariuki. Janet Bogo ũkoiga wĩ tuned, Ngai akũrathime. Sarah Blessed, praise God, tuned from Ruiru, Ngai akũrathime. Winfred Nderitu ũkoiga amen. Pes Nyedi, Pes Nyadi ũkoiga amen, amen. Lostabi Wangoi, praise God, watching from Nakuru. Morris Bogo, amen. Sakaria Wasiro ũkoiga amen. Jane Kinyanjui, praise God Bishop, waiting to hear from you. Reke twetere kuma kũrĩ Ngai. Dadson Mwangi, amen, amen. Favor C Blessed. Favor C Blessed. Nĩũrarũga mũno mũno mũno. Favor C Blessed, praise God Bishop. Nĩ wega kwĩ Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ. Qatar, Ngai no atũmenyereire na ngoiga nĩ thengio. Nĩ wega mũno kwĩ Ngai angĩkorwo nĩ amũmenyereire. Ũcio nĩ ũira wa gũkorwo mwĩna ũira wa kuga nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai. God Child ũkoiga amen. Favor C Blessed ũkoiga amen. Elizabeth Ndung'u ũkoiga amen. Nimo Delito ũkoiga amen. Mĩrĩ Gĩtũ, Mĩrĩ wa Shuka Gĩtũ, Ngai akũrathime mũno ũrĩ itũra rĩa Kawangware. Ruth Kaja, praise God Daddy, watching kuma Kahawa West. Ni mamake Clarice, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Lilian Ihinga ũkoiga amen, amen. Tũkwamba gũkinya hau mwena-inĩ ũcio wa YouTube nĩgetha tũcoke tũthiĩ mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa Facebook wa Recho wa Kuria, nĩgetha tuone nao nĩ andũ aigana tũrĩ nao, nĩ andũ ũrĩa andũ marakĩrũgirie weekend yao ĩkĩhana, ũrĩa andũ makĩhana, nĩgetha twambĩrĩrie wiki ĩno twĩ hamwe. Amen. Ĩrarĩ njega biũ. Kia Waroga present. Weekend ĩrarĩ thaka. Bonnie Kalis, listen to at Kandara Gararia, glory to God. Ngai akũrathime mũno Bonnie Kalis, mwena-inĩ tũ mwena-inĩ wa YouTube na I mean wa Facebook. Tũndiramenya nĩ account ĩrĩkũ ĩyo. Page no nĩ page-inĩ itũ ya Theophilus TV online. Rahab Moss ũkoiga wĩ tuned. Wambui Maina Mathare North uko tuned, Ngai akũrathime mũno. Susan Wanja uko tuned. Janet Wangeci Kairo, amen, amen. Maina Margaret watching from Ngara, Ngai akũrathime mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Maina Margaret. Gladys Wandeto ũkoiga amen. Ũkoiga wĩ mwena wa Dubai. Lucy Wanjikũ Mũrĩithi ũkoiga bypass tuned, Ngai akũrathime mũno. Karen Kagai, Bishop, praise God Daddy. Karen apewe ya kukaribisha wageni. Karibuni our visitors. Salimia RK na umwambie nimemumisi sana. Ngai akũrathime mũno, nĩ ngũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Na nĩ wega, gĩtĩ kĩu nĩ kĩega gĩa kũnyita ageni harĩa mũrango-inĩ tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ kĩu nĩ gĩtĩ kĩnene wathura. Na maandĩko moigaga mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra wa Ngai nĩ ũndũ mwega eriragĩria, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria ũtungata ũyũ nĩ wĩra mwega eriragĩria. Ũguo ndũkanone mũndũ akĩrirĩria kũhunjia ona atoĩ kũhunjia na nĩ arerirĩria, nĩ ũndũ mwega arerirĩria, tondũ ti kũiya arerirĩria kũiya, ti waganu arerirĩria, arerirĩria gũtungata Ngai ũtũraga muoyo. Kesia Karanja ũkoiga Bishop karibu sana, amen. Stephen Kamau ũkoiga amen. Peter Sege Maino ũkoiga pamoja sana from Rwaka. Fiji Sack waiting kũigua kiugo kĩa ũmũthĩ, Ngai akũrathime mũno. Muso Joy, amen from UK, Ngai akũrathime mũno Muso Joy wĩ kũrĩa bũrũri wa UK na Ngai akũgitĩre mũno. Nĩ tũrũgamĩte na inyuĩ mũno mũrĩ mabũrũri macio ma na nja, mũrĩ a Kenya wenzetu. Nĩ tũregete na mĩoyo yanyu, tũkarega na mathĩna, tũkarega na mathĩna marĩa marĩ kuo, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Juliet Mulesh ũkoiga amen. Caroline Muthoni wa Rũĩ, tuned from Muthaiga. God bless you Bishop for being there for us. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na akũrathime mũno Caroline Muthoni. Juliet Mulesh ũkoiga karibuni. Amen. Ngai amũrathime mũno. Ĩyo yuma page-inĩ itũ, tũtigũthiĩ mũno nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũingĩre na kiugo nĩgetha ndĩmũhe theme ĩrĩa tũgũkorwo nayo thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ harĩ na maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo marĩa Ngai witũ arekereirie hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 14, twambĩrĩrie oro hau kamũraini ka mbere. Atũmwo nĩ Act, ngwĩciria atũmwo nĩ Act, na ngwĩciria nĩ mwaguũria inyuothe kĩrĩkanĩro. Na no ndĩrona Mĩrĩ wa Ngũi, amen, voice iko sawa, Bwana asifiwe. Bishop nĩ Mĩrĩ Kĩragũ, sorry, kutoka Buruburu, ndĩrakinyũkania na inyuĩ na ndĩ mũrathime. Piris Kabuku kũiga wĩ tuned. Fredo Dima Wambui was Humphrey kuma Murang'a, ndĩ kĩgongona-inĩ. Bas, andũ arĩa me kĩgongona-inĩ nĩ a Ngai. We nĩwe ũthurĩte gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ, na arĩa megũka thutha nĩ tũkũmanyita ũgeni toguo manyitwo nĩ mũrũ wa ithe witũ ũcio. Tũmere karibuni sana na mũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ wa mũthenya o ũmũthĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda twarie ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Paũlũ, na wĩrĩ ũcio mũriganĩtie Paũlũ. Na Paũlũ arĩ ndungata ya Ngai, na mwĩto wa Paũlũ warĩ mwĩto wĩ ruo na warĩ mwĩto wĩ thĩna, tondũ Paũlũ arĩ ũmwe wa arĩa mageraga andũ a Ngai ngero, arĩ ũmwe wa arĩa moragaga andũ a Ngai, arĩ ũmwe wa arĩa maitaga thakame na moko make, na ndamakaga. Paũlũ ndamakaga, ona ndaiguaga thĩna kũraga andũ a Ngai, ona ndaiguaga thĩna kũingĩra kanitha na kũhurunja, ndaiguaga thĩna gũkorwo agĩita thakame na agĩtarũrĩra athĩnjĩri Ngai nguo, tondũ nĩ nyonaga mũndũ agĩkĩhũrwo githĩ to nginya agĩtarũrĩrwo nguo. Ũguo ndamakaga kana nginya nĩ ngaũni ekĩrĩte kana nĩ nguo cia ũthĩnjĩri ekĩrĩte. Paũlũ ndarĩ na thĩna ũcio, no mũrigo ũcio akuithĩtio nĩ Caitani. Mũrigo ũcio Paũlũ akuithĩtio nĩ Caitani, wendo ũcio Paũlũ ekĩrĩtwo nĩ Caitani wa gũtũma akorwo e Saũlũ. Nĩ ngocaga Ngai wa Isiraeli, tondũ mũrigo ũcio wacokire ũkĩgarũranio, agĩkuithio mũrigo wa wega. Ũguo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai atũkuithie mũrigo wa wega, mũrigo wa ũtungata, nĩgetha rĩrĩ ũru ũrĩa wothe twaneka mĩaka-inĩ ĩrĩa yothe tũkoretwo nayo rĩ, kana waganu ũrĩa wothe twanakorwo naguo rĩ, twĩre Ngai tũiguĩrĩre tha toguo waigĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, ũtũkuithie mũrigo wa ũtungata, ũtũkuithie mũrigo wa wega. Na twakuithio mũrigo wa wega nĩ Ngai, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ ũgũtuĩka mũndũ wĩna moko marathime, nĩ ũgũtuĩka mũndũ wĩna magũrũ marathime, nĩ ũgũtuĩka mũndũ wĩna mwĩrĩ mũrathime, tondũ nĩ wakuithio mũrigo wa wega. Mwathani arogocwo mũno. Na mũrigo wa wega, mahinda marĩa mũndũ akuithio nĩ Ngai, harĩa hothe he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga harĩa hothe Jesu athiaga ekagwo maũndũ mega, na harĩa hothe Jesu akinyaga ekagwo maũndũ mega motugi. Wakuithio mũrigo wa wega, kũrĩa ũrĩ na kũrĩa guothe ũrĩthiaga, ũrĩthiaga na wega wa Ngai, ũrĩthiaga na ũtugi wa Ngai, na ũrĩtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na wega ũyũ rĩ, nĩ wĩtigĩragwo nĩ Caitani. Wega wa gũkuithio nĩ Ngai, wega wa gũkuithio nĩ Roho Mũtheru, wega wa gũkuithio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ wĩtigĩragwo nĩ Caitani, tondũ ũcio ti wega waku wa kwĩigĩrĩra, nĩ mũrigo waigĩrĩrwo nĩ Ngai wa wega wake, wa ũtugi wake, wa ũnene wake, wa kiugo gĩake. Wega ũcio waingĩra thĩinĩ waku, rĩrĩa ũroimagara na njĩra, rĩrĩa ũrathiĩ na magũrũ, wega ũcio nĩ ũthengagĩrwo njĩra nĩ ndaimono, wega ũcio nĩ ũthengagĩrwo njĩra nĩ Caitani. Wega ũcio Caitani awonaga haraihu, akamenya ĩno nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ũguo nĩguo wega ũrĩa ndĩrenda ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩ, ũcio nĩguo wega ũrĩa ndĩrenda ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, ũkuithio wega ũcio nĩ Ngai, waũrwo mĩrigo ĩrĩa wĩnayo ĩyo mĩkũrũ, ũheo ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ waku. Na Ngai ũyũ nĩ egwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ Ngai. Na rĩrĩ, wona wakuithio wega wa Ngai rĩ, ndaimono nĩ igũgwathĩkĩra. Wona wakuithio wega wa Ngai rĩ, kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩgũkorwo kĩ hamwe nawe. Wona wakuithio wega wa Ngai rĩ, ndũrabatara kwĩgũmĩra kũruta wĩra ũyũ nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Saũlũ, rĩrĩa etagwo Saũlũ, o ũguo ategũmagĩra kũũragana, o ũguo ategũmagĩra kũgera ngero, o ũguo oragire Stefano, tondũ Stefano nĩwe wahũrirwe wa mũico magũrũ-inĩ ma Saũlũ, arĩ wa mũico, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na o hau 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 mũndũ ũgwĩtwo Stefano ahũrĩirwo na mahiga, noho Ngai aharũrũkirie ũtheri mũnene na mũgambo, akĩgarũra mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Saũlũ na akĩmũhe rĩtwa rĩngĩ, akĩmwĩta Paũlũ. Na ũtheri ũrĩa wamumĩrĩire warĩ ũtheri mũnene mũno, ũtheri ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Stefano aroraga igũrũ akona igũrũ rĩhingũkĩte na no mahiga maramũhũra. Ũguo noguo ũtheri ũcio wakorire mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, agĩkuithio wega wa Ngai, akĩigua erirĩte mũno na akĩigua nyarirĩkĩte mũno, no akĩhera akĩra Ngai ndeithia na ũndongorie. Atũmirwo kũrĩ mũndũ wetagwo Anania. Na agĩthiĩ agĩikara thikũ 3. Na athiĩ aikara thikũ 3 kwa Anania, mũndũ ũyũ warĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Anania, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ mahoyaga akamũigĩrĩra moko ngaracũ ikagwa kuma maitho. Nĩ kũrĩ na ngaracũ ikũgwa kuma maitho-inĩ maku, nĩ kũrĩ na ngaracũ ikuma mwĩrĩ-inĩ waku, nĩ kũrĩ na rũkaracũ rũtũrĩte rũkũgiĩte wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia rũkaracũ rũu nĩ rũkũgwa wakuithio wega wa Ngai, na wetĩkĩra wega wa Ngai ũingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku, rũkaracũ rũu nĩ rũgũthenga. Ngaracũ icio nĩ ikuma maitho, kũrĩ ikuma mwĩrĩ, kũrĩ ikuma magũrũ, tondũ angĩ matũrĩtie ngaracũ magũrũ cia magũrũ ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, magũrũ ma gũthiĩ kũhoya mĩhianano, magũrũ ma gũthiĩ ũgo-inĩ, ngaracũ icio nĩ ikuma. Nĩ angĩ mena ngaracũ cia moko, ngaracũ cia moko ma mbara, ngaracũ icio nĩ ikuma. Ngaracũ cia gwĩka maũndũ matagĩrĩire na moko maku, ngaracũ icio nĩ ikuma. Ngaracũ cia rũitho nĩ ikuma, ngaracũ cia njukũ nĩ ikuma, nĩgetha ũkuithio wega wa Ngai. Na Paũlũ wega ũrĩa akuithirio wa Ngai warĩ mwega, warĩ wega mũnene na warĩ wega mũingĩ. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ manene. Ũmũthĩ ndĩreciria tũcie nawe kiugo kĩa Ngai ũhoro wa gũkuithio wega wa maitho. Na gũkuithio wega wa maitho, wĩna maitho ma kĩroho, nĩ wonaga mũndũ nginya nda thĩiniĩ, nĩ wonaga mũndũ nginya ona agĩkũhenia, na wonaga haraihu mũno makĩria ma ũrĩa andũ mangĩciria. Na ũngĩona ũndũ na maitho ma kĩroho, mũndũ nĩ aikaraga ta atarĩ mũũgĩ, ũgaikara ta ũtohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, no nĩ tondũ wa wega wa Ngai na gũkuithio wega wa Ngai. Ũguo tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ikũmi na Atũmwo 14, twambĩrĩrie oro hau kamũhari ka mbere, tũthiĩ kahora kahora nĩgetha tũigue Paũlũ akuithio wega ũyũ rĩ, maitho make mahingũkire atĩa, maitho make monire atĩa, na mahũthagĩra atĩa. Hĩndĩ ĩyo ti moko, ona ũhoro wa moko no tũgũtuĩria, ona ũhoro wa magũrũ no tũgũtuĩria, no ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ twambe tũrore ũhoro wa maitho na Ngai nĩ egũtũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na kũu Ikonia gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ magĩtonya thunagogi ya Ayahudi marĩ hamwe, na tondũ wa kwaria kũrĩa maaririe, kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa Ayahudi ona Ayunani gĩgĩĩtĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Makĩingĩra itũũra rĩrĩ rĩa Ikonia. Ikonia makinya kuo, magĩtonya thunagogi ya Ayahudi marĩ hamwe. Aya nĩ arutwo a Jesu Kristo, makĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ marĩ hamwe. Na tondũ wa kwaria kũrĩa maaririe, kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa Ayahudi na Ayunani gĩgĩĩtĩkia. Ayahudi na Ayunani magĩĩtĩkia nĩ tondũ wa mwario tu. Rũu nĩ rũkaracũ rwoimĩte rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, rũkagarũrwo, rũgatiga kũruma wĩra wa Ngai, rũgatiga kũruma andũ a Ngai, rũrĩmĩ rwake rũkĩgarũrwo, rũkĩrutwo ngaracũ cia kwaria ũru, rũgĩkĩrwo wega wa Ngai, rũrĩmĩ rwake rũgĩkĩrwo wega wa Ngai, na rwekĩrwo wega wa Ngai, kiugo gĩkĩ andũ magĩgĩthikĩrĩria, akĩaria na akĩrutana, matiaririkanaga ũyũ nĩwe warĩ na rũkaracũ rwa kũninana, ũyũ nĩwe warĩ na rũkaracũ rwa kũragana. No rĩu kĩrĩa kĩarutirwo thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, rũrĩmĩ-inĩ rwake wega wa Ngai ũgĩkĩrwo. Ayahudi na Ayunani makendaga gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Paũlũ, makendaga kũmĩthikĩrĩria wega mũno, na mamĩigua rĩ, magĩtĩkia ũguo maroiga. Nao Ayahudi arĩa maregete gwĩtĩkia makĩhatĩrĩria andũ arĩa a ndũrĩrĩ, magĩthũkia ngoro ciao nĩguo mathũre andũ a thiritũ ya ariũ a Ithe witũ. No kũrĩ ngarari ciagĩire kuo, nĩ tondũ no kũrĩ andũ maregire gwĩtĩkia, tondũ o nĩ a ndini mũno, tondũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, na nĩo makoragwo na mĩario mĩũru igũrũ ya makanitha marĩa tũhandĩte. Tũkanitha tũtũ tũrambĩrĩirie na haha, tũkanitha tũtũ tũkĩte gwetha mbeca, tũtiũkĩte gwetha mbeca, tũkĩte kwaria ũhoro wa Ngai. Na ũkirie kanua gakuga nĩ mbeca irethwo, ũkirie kanua gakuga andũ aya nĩ biacara-inĩ marĩ, nĩ mũgambo. Ithuĩ ona gũtirĩ mĩgũnda yendetio. Arutwo a Jesu Kristo mendagĩrio mĩgũnda, igathi mbeca igathi ikaigwo magũrũ-inĩ mao. Gũtirĩ mũndũ wendetie mũgũnda nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhunjio. Ũguo ciaku iria ũraruta nĩ iria wendagia nyeni, nĩ iria wendagia thoko, na nĩcio ndathime. Na tũtirĩ hau tũrenda kwaria ũhoro wa ngaracũ ici cioimire thĩinĩ wa maitho-inĩ ma Paũlũ, thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwake, no ũmũthĩ tũrorota maitho tu nĩgetha wega wa Ngai ũiganĩre maitho-inĩ make, nĩgetha maitho maya rĩ matuĩke nĩ kĩga kĩnyinyi mũno, no ndũngĩciria maitho no marute wĩra wa Ngai, maitho makenie Ngai tu. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩciria nginya ona ndaimono no ciĩtigĩre maitho, no nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ ibatiĩ gwĩtigĩra maitho maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a ndũrĩrĩ magĩthũkia ngoro ciao nĩguo mathũre andũ a thiritũ ya ariũ a ithe witũ. Gũtiramakania ũrĩa andũ mathũkagĩrĩria wĩra wa Ngai, gũtiramakania ũrĩa andũ macambagĩrĩria ndungata cia Ngai, gũtiramakania ũrĩa andũ moigaga, gũtiramakania ũrĩa andũ megũthũkĩrĩria kana ũrĩa andũ mekwarĩrĩria. Rũu ti rũgano rwitũ. Bata nĩ kũrũgama wega na kiugo kĩa Ngai ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ngaracũ rũkaracũ rwakwa rũrĩa rwagũire rĩ, nĩ hau rwagũire, hau rwoimire rĩ, nĩkĩ gĩekĩrirwo ho? Rũkaracũ rũrũ rwoima rũrĩmĩ-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩekĩrirwo ho? Rũkaracũ rũrũ rwoima maitho-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩekĩrirwo maitho-inĩ makwa? Rũkaracũ rũrũ rwoima moko-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩekĩrirwo ho moko-inĩ makwa? Rũkaracũ rwoima magũrũ-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩekĩrirwo ho? Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. No rĩrĩ, nĩ hĩndĩ ndaya Paulo na Baranaba maikarire kuo makaragia na ũcamba mehokete Mwathani, nake agĩtuĩka mũira wa ũhoro wa wega wake nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ciama iringagwo ona morirũ mekagwo nĩo. Mwathani arogocwo mũno atĩ nĩ hĩndĩ ndaya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Paulo makorirwo maikarĩte kũu na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba makaragia na ũcamba. Kwaria na ũcamba nĩ kuga atĩa? Nĩ tondũ nĩ mamenyaga rũrĩmĩ rwao rũtigũtondoira, rũrĩmĩ rwao maũndũ marĩa megũkorwo makĩaria nĩ rũrĩmĩ rũrute ngaracũ, na nĩ rũrĩmĩ rwĩkĩrĩtwo na rũkaiyũrĩrĩrio wega wa Ngai, na wega wa Ngai ũkamatongoria na kiugo kĩa Ngai gĩkamatongoria. Magĩtĩkĩra nginya kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya kũringa ciama, magĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra yarĩ njariĩ mũno, na njĩra ĩta andũ mendire, na njĩra andũ makenirio nĩyo mũno, na Ngai witũ akĩhotana na agĩka maũndũ manene. Ciama ciaringagwo ona morirũ nĩ monekaga na mekagwo mbere ya andũ acio metagwo Ayahudi, o acio makararagia, o acio marĩ athĩnjĩri Ngai, o acio mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Afarisai harĩ andũ mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno, nĩ harĩ andũ metagwo Ahumenayo, nĩ harĩ andũ metagwo Akaridei, nĩ harĩ andũ metagwo Asadukai na andĩki marũa. Andũ acio othe marĩ ho, no andũ aya rĩ, amwe nĩ metĩkagia na amwe makarega gwĩtĩkia. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ andũ arĩa Ngai athurĩte nĩgetha maigue na metĩkie matiagaga gwĩtĩkia na matiagaga gũtwarana hamwe na andũ a Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga kana? Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa itũũra kĩu rĩu gĩgĩatũkana, na andũ amwe magĩtuĩka mbarĩ ya Ayahudi na arĩa angĩ magĩtuĩka a mbarĩ ya atũmwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya magĩatũkana nĩ tondũ tu wa mũgambo na nĩ tondũ tu wa mũndũ warutĩrwo wĩra nĩ Ngai ciĩga-inĩ ciake irekaga maũndũ ma waganu, igatiga gwĩka maũndũ ma waganu, ikambĩrĩria kũhunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Andũ aya makĩgayũkana. Ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kũgayũkana, ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kũgĩa na njatũkano, tondũ andũ nĩ maraigua no mũndũ ndarenda gwĩtĩkia ũguo arerwo nĩguo, tondũ andũ nĩ marerwo no ndarenda gwĩtĩkia ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩguo. Andũ makĩgayũkana, amwe magĩtuĩka nĩ a mwena wa Ayahudi na amwe magĩtuĩka nĩ a mwena wa atũmwo. Arĩa matuĩkire nĩ a mwena wa atũmwo rĩ, nĩ arĩa maiguire mũgambo wa Ngai na nĩ arĩa mathĩkĩire kiugo kĩa Ngai, tondũ Ayahudi acio matũrĩte na watho wa ũndũire, matũrĩte na irĩra itarĩ kĩene na irĩra itarĩ kĩguni, magakararia wega na uge wa Ngai. Arĩa matuĩkire a mbarĩ ya atũmwo magĩkorwo nĩo matũmĩte ngaracũ ciume kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga gatano? Na rĩrĩa andũ arĩa a ndũrĩrĩ ona Ayahudi marĩ hamwe na anene ao mendete kũmaguthũkĩra, mameke maũndũ ma kũmaconorithia na mamahũre na mahiga nyuguto, magĩkĩmenya makĩũrĩra matũũra ma bũrũri wa Lukaonia, nĩmo metagwo Lusitera na Deribe ona ng'ongo ciakuo. Kũu nakuo makĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo mũno. Andũ acio Ayahudi magĩakanwo nĩ marakara, makĩigua ruo mũno, makĩigua mena thĩna mũno, tondũ nĩ monaga biacara ciao iria marutaga kanitha-inĩ nĩ ciathũkio, wĩra wa waganu ũrĩa marutagĩra kanitha-inĩ thunagogi-inĩ nĩ wathũkio. Makĩenda kũguthũkĩra andũ aya, nake Ngai akĩhe andũ aya roho wa ũũgĩ, makĩũrĩra matũũra marĩa ma Lusitera na Deribe na ng'ongo ciakuo. No mathiĩ kũu matiathire gũkira, mathire ona mbere kũhunjia kiugo kĩa Ngai, mathire ona mbere kũhunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na magĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa ũnene wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nakuo kũu Lusitera, kamũraini ga kanana, nakuo kũu Lusitera nĩ gwaikarĩte mũndũ ũtahotaga gwĩtwara na magũrũ, na atũire egĩthua kuma o aciarwo, na ndarĩ etwara ona rĩ. Nĩ ngũgoca Ngai Tondũ andũ aya mahurumũrwo nĩ Ayahudi aya mathire itũra rĩrĩ rĩa Lusitera, na nĩ gwatũire mũndũ ũtahotaga gwĩtwara na magũrũ make, atũire gĩthua kuma rĩrĩa aciarirwo, ũguo aciarĩtwo e kĩonje, na ndarĩ etwara kuma rĩrĩa aciarirwo. Na rĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ etwara, Ayahudi aya nĩ mamũĩ na nĩ mamũmenyaga, andũ a itũra rĩu nĩ mamũĩ na nĩ mamũmenyaga, na andũ aya nĩ kũhurumũrwo mahurumũrirwo mwena ũrĩa morĩra itũra rĩrĩa rĩa Deribe, mathiĩ itũra rĩrĩa rĩa Lusitera, no mathiĩ mambĩrĩria kũhunjĩria andũ, magĩtũngana na mũndũ ũyũ watũrĩte arĩ kĩonje kana arĩ gĩthua. Mũndũ ũcio ndarĩ etwara na magũrũ make, mũndũ ũcio ndarĩ ahota gũthiĩ, ngwĩciria agĩtũraga akiritaga, kana atũraga ahũthagĩra njĩra iria andũ arĩa matoĩ gũthiĩ makĩhũthagĩra. No rĩrĩ, Ngai agĩtũma Paũlũ na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba mahurumũrwo kũrĩa, makĩũrĩra itũra rĩrĩa rĩa Deribe, magĩkinya itũra rĩrĩ rĩa Lusitera, no nĩ tondũ nĩ kũingatwo maingatirwo rĩ, tondũ nĩ kũguthũkĩrwo mendaga kũguthũkĩrwo mekwo ũru rĩ, nĩ mangĩetigĩrire kũrutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao. Matietigĩrire kũrutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao, tondũ ngaraco iria Paũlũ arĩ nacio cia mawaganu na cia guoya na cia mwĩtĩo ciarĩ thiru. Akĩmenya no ngũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ona itũra rĩrĩ rĩa Deribe no ngũthiĩ na mbere na kũhunjia itũra, ũhoro wa Ngai, itũra rĩrĩ rĩa Lusitera no ngũthiĩ na mbere kũhunjia ũhoro wa Ngai. Na rĩrĩ, magĩtũngana na mũndũ ũyũ. Mũndũ ũcio nĩ aiguire atĩ Paũlũ nĩ araria, akĩigua mũgambo wa Paũlũ, nĩ tũgũthoma kamũraini ga kenda, akĩigua mũgambo ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ wa Ngai, akĩigua mũgambo ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ ũngĩtĩĩka, akĩigua nĩ mũgambo umanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ mũgambo mũcunge, nĩ mũgambo mwega, tondũ nĩ ũrutĩtwo ngaracũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Kamũraini ga kenda gakoiga atĩa? Mũndũ ũcio nĩ aiguire Paũlũ akĩaria, nake Paũlũ akĩmũkũrĩra maitho. Mwathani arogocwo. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Mũndũ ũcio akĩigua Paũlũ akĩaria, nĩ aiguire Paũlũ akĩaria, nake Paũlũ akĩmũkũrĩra maitho, na ona atĩ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio wa gũtũma ahonio, akĩmwĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, ta rũgama wĩtire na magũrũ maku. Nake akĩguthũka, agĩũkĩra, agĩĩtwara. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũndũ ũcio nĩ kũigua aiguire Paũlũ akĩaria, nake Paũlũ akĩmũkũrĩra maitho. Na rĩrĩa Paũlũ maitho make marorire mũndũ ũcio, akĩona mũndũ ũcio nĩ adicavĩte kũhonio, akĩona mũndũ ũcio nĩ abatiĩ kũninĩrwo wonje wake, na nĩ maitho tu amũkũrĩire. Ndaimono cia wonje cikĩambĩrĩria kuma thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Ndaimono cia wonje cikĩambĩrĩria kwehera thĩinĩ wa mũndũ-inĩ ũcio. Thĩna ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, gũkũrĩrwo tu maitho nĩ ndungata ya Ngai, thĩna ũcio ũkĩambĩrĩria gũthenga na gũtuĩkanga. Nĩ tũrĩ na hinya moko-inĩ maitũ, nĩ tũrĩ na hinya maitho-inĩ maitũ. Twakũrĩra ndaimono ikaigua na igathikĩrĩria, twakũrĩra mathĩna maitho magathenga na magathiĩ, nĩ tondũ wa hinya wa maitho maitũ kũrutwo ngaracũ. Na nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ Lusitera mũndũ ũyũ nĩ oĩkaine, na nĩ kwamenyekaga mũndũ ũyũ wonje wake ti wa kũgũa na ngari, nĩ kwamenyekaga mũndũ ũyũ wonje wake ti wa ũrĩa, ti ta ũrĩa wa Mefibosethu wa kũgũithio nĩ nyina na ngoi. Nĩ kwamenyekaga wonje ũyũ wake nĩ wa gũciarwo naguo, nĩ kwamenyekaga wonje ũyũ wake nĩ woĩkaine wega. Ona andũ aya nĩ marĩ na karũgano, no nĩ hoka mũndũ ũrutĩirwo wĩra nĩ Ngai, ũrĩhĩire kiugo gĩkĩ thogora, mũndũ warĩ mwaganu akĩgarũrwo nĩ Ngai, mũndũ warĩ mũragani agĩcenjio nĩ Ngai, mũndũ ũtarĩ thithi na wĩra wa Ngai akĩgĩa thithi na wĩra wa Ngai, mũndũ wahũthagĩrwo nĩ ndaimono kĩharo gĩgĩcenjanio, agĩtuĩka wa gũtungata Ngai na agĩtuĩka wa kũharagania wĩra wa ndaimono. Ngwendaga kũhũthĩra maitho maya ma mũndũ ũyũ wetagwo Paũlũ, ndĩmahũthĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, maitho maitũ nĩ marakuona wĩ kũrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri wa na nja, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, we ũratwĩrorera na ũratũthikĩrĩria, tondũ maitho maitũ Ngai nĩ etĩkĩrĩte kũmaruta na kũmakũra ngaracũ. Ũguo roho ũrĩa tũkwarĩria, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, ngĩũkũrĩra maitho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ nĩ maitho marute ngaracũ. Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ, Na Ngai witũ nĩ ekwĩgocithia, na nĩ gũkũgĩa na ũira mwega thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai athurĩte, na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai amũrĩte. Gũtiramakania maũndũ manene, bata nĩ ũrũthĩrĩrie maitho ma mũndũ wa Ngai, bata nĩ ũrũthĩrĩrie na ũigue mũgambo wa Ngai, ũmenye nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka mũtũrĩre-inĩ waku. Wonje ũyũ nĩ gũthenga wathengire thĩinĩ wa itũũra rĩa Lusitera, ũgĩthenga nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai gũkũra maitho tu. Na niĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndakwĩra, ũrĩ harĩa ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũrĩ harĩa ũikarĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, amũkĩra hinya wa gũũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya wa kuma kĩgongona-inĩ kĩa ngeithi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya wa ũtorania, wonje ũrĩa ũtũrĩte naguo. Nĩ njũĩ andũ a itũũra mena ũira atĩ mũndũ ũyũ nĩ kĩonje kuma rĩrĩa aciarirwo. Nĩ kũmenyekaga kwanyu mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhonoka na arũmie kĩhonoko. No amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mũndũ ũyũ atũrĩtie kĩonje, Paũlũ akĩmũkũrĩra maitho, akĩona mũndũ ũyũ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio, akĩona mũndũ ũyũ nĩ njamba ya wĩtĩkio na ndaretigĩra. Na niĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩaria ũndorete televisheni-inĩ ĩno ya Theophilus TV online, ũrore maitho makwa na niĩ ndore maitho maku, wĩtĩkie kwĩ Ngai wa kuohora, wĩtĩkie kwĩ Ngai wa kũruta gĩtanda-inĩ kĩa mũrimũ, wĩtĩkie kwĩ Ngai wa kũruta wonje-inĩ, wĩtĩkie kwĩ Ngai wa kũruta ũhoi-inĩ wa mĩhianano, kwĩ Ngai wa kũruta kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, kwĩ Ngai wa kũruta kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, kwĩ Ngai wa kũruta kĩgongona-inĩ kĩa gayism, tondũ ũyũ nĩ wonje ũrĩa ũtũrĩte naguo, na wonje ũyũ nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wona waigania wĩtĩkio ta mũndũ ũyũ warĩ itũũra rĩrĩ rĩa Lusitera, mũndũ ũrĩa watũnganirie maitho na mũndũ ũyũ nĩ Paũlũ, no maitho make marĩ marutĩre wĩra, maitho make nĩ marĩhĩte thogora. Thikũ ithatũ kwa mũthĩnjĩri ũgwĩtwo Anania, ngaracũ ciothe ikĩgũa maitho. Ũguo onaga wonje thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, na akamenya nginya kĩhumo gĩake. Gũtiramakania kĩhumo gĩaku gĩtariĩ atĩa, gũtiramakania kĩhumo gĩaku gĩikarĩte atĩa, gũtiramakania magongona marĩa warutagĩrwo nĩ acũcũ wanyu na aguka wanyu na atata wanyu, gũtiramakania rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo rĩkuaga rĩakinyia mĩaka igana, ta atĩ wonje wa ikuũ cia premature death ndacikũrĩra maitho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wonje ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũgũthira hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ kũraringana wĩra ũrĩa Ngai arenda gũkũhe, wĩra ũrĩa Ngai arenda gũkwĩhokera, wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire ũrute nĩgetha ũhote kũmũtungata. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Paũlũ ndaiguire thĩna gũkũrĩra mũndũ ũyũ maitho, na agĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio. Gũtiamakanirie wonje ũcio kana warĩ wa kĩhumo, gũtiamakanirie wonje ũcio kana warĩ wa ndĩra, no kwamakanirie mũkũri wa maitho nũ, noimĩte hawĩra-inĩ wa Ngai, etanĩtie atĩa na Jehova Jire. Hinya wa kuohoka ũkĩonekana, hinya wa kũhonania ũkĩonekana, hinya wa ũtorania ũkĩonekana, tondũ waheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũraini ga kenda tũcokere nĩgetha ga ikũmi nĩgetha ga kenda na ga ikũmi na ga ikũmi na kamwe nĩgetha ũnyite. Mũndũ ũcio nĩ aiguire Paũlũ akĩaria, nake Paũlũ akĩmũkũrĩra maitho, na ona atĩ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio wa gũtũma ahonio, akĩmwĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, ta rũgama wĩtire na magũrũ maku. Nake akĩguthũka agĩũkĩra. Maitho ma Paũlũ marona nginya wĩtĩkio ũrĩa wĩna mũndũ ũyũ, maitho ma Paũlũ marona nginya harĩa wĩtĩkio wa mũndũ ũyũ ũkinyĩte, tondũ mũndũ ũyũ nĩ etĩkĩtie no ahonio. Onawe maitho maku nĩ marorane na maitho maitũ, ũrũthĩrĩrie wone nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai ekũhotana mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩmwĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, ta rũgama wĩtire na magũrũ maku. Nake akĩguthũka agĩũkĩra agĩtwara. Nao andũ arĩa monganĩte mona ũrĩa Paũlũ eka, makĩanĩrĩra makiuga na rũthiomi rwa Lukania atĩrĩ, anga nĩ Ngai itũikũrũkĩire ihana ta andũ. Matietĩkirie, tondũ mũndũ ũcio cira wake warĩ mũthiru. Itua rĩa itũũra nĩ rĩatuĩtwo atĩ mũndũ ũcio agakua e kĩonje. Itua rĩa itũũra rĩrĩ nĩ rĩarĩ itue Atĩ wonje ũkoragwo wĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Itua rĩa itũra rĩrĩ nĩ rĩatuĩte, itũra rĩrĩ nĩ rĩatuĩte itua rĩarĩo atĩ mũndũ ũcio ndakehanda tene na tene. Na nĩkĩo wona rĩrĩa monire maũndũ marĩa Paũlũ eka, ndungata ĩno ya Ngai, ndungata ĩno yarutire wĩra mũritũ mũno, makiuga ici nĩ ta Ngai tũikũrũkĩrĩire, aya ti ta andũ a kawaida, no nĩ maitho marũthĩrĩirie thĩiniĩ, makĩona mũndũ ũyũ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio, makĩona mũndũ ũyũ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio wa kũhonio, mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire kũhonio, mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire kũninĩrwo wonje wake. Na andũ arĩa moĩ atĩ mũndũ wa gũciarwo na wonje ndahonaga, atĩ mũndũ wa gũciarwo e muonju ndahonaga, makĩgĩa na ũira tũnua-inĩ twao atĩ ici nĩ Ngai tũikũrũkĩrĩire ihana ta andũ. Matiahĩtĩtie rũthiomi rũrũ ndirũmenaga mũno na ndirũthũraga mũno, tondũ nĩ Ngai warĩ thĩiniĩ wa Paũlũ ũrĩa wacenjetie maitho ma Paũlũ, agatiga kuona gũita thakame, akona kũhonia kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa atũrĩte aitĩte. Maitho-inĩ ma Paũlũ makĩrutwo ngaracũ, agĩtiga kuona kũnũha, akĩona rĩu ningĩ gũcokanĩrĩria na kũhonia kĩrĩa onũhaga, na kũhonia kĩrĩa onũhaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri yaku, wĩ harĩa ũkomete, wĩ harĩa ũikarĩte, wĩ harĩa wĩthikĩire, arahũka, nĩ tondũ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa Theophilus TV online, na nĩ rĩkuohora andũ aingĩ arĩa megwĩtĩkia. Na niĩ nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, atĩ ona waga gwĩtĩkia nĩ ngũgwĩtĩkĩria, tondũ nĩ wandĩkire message yaku, tondũ nĩ ũgĩire na ihinda rĩa gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Wĩ hau na ndĩ haha nĩ tondũ waku. Ngwĩre Ngai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ, Ngai nĩ aranina wonje ũcio waku, Ngai nĩ arathengia wathe ũcio waku, nginya itũũra rĩnegene riuge atĩrĩrĩ, ici nĩ Ngai tũkorete ihana ta andũ. Andũ gũtirĩ hĩndĩ makaga kwaria. Rĩrĩa wĩ kĩonje no marĩaria, rĩrĩa wahonio no marĩaria, rĩrĩa wĩ mũthĩni no marĩaria, rĩrĩa wĩ mũrathime no marĩaria. Tigana na andũ, wĩhoke Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga, ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa maitho-inĩ ma Paũlũ, akĩrũthĩrĩria akĩona mũndũ ũyũ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio, akĩmenya ona ndegũtinda akĩmũria kana nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũkũhonio, ona ndathire agĩtinda akĩmũria ũkwenda ngwĩke atĩa, athire akĩona nĩ aiganĩte, akĩmwĩra ũkĩra wĩtware. Nake mũndũ ũyũ akĩguthũka na akĩhanda na akĩambĩrĩria gũthiĩ. Na andũ arĩa moĩ wonje wake, andũ arĩa moĩ wathe wake, makiuga ici nĩ Ngai ciũkĩte kuma igũrũ cihana ta andũ. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ maitho. Ciĩga ciaku nĩ igũtungata Ngai, ciĩga ciaku nĩ ikũgocithia Ngai, moko maku nĩ mekũgocithia Ngai, maitho maku nĩ mekũgocithia Ngai, meciria maku nĩ mekũgocithia Ngai. Ta rĩu meciria maya ma studio no meciria moimanire na mũndũ ũmwe, na akĩtwenderia meciria maya. Ngai arathime meciria maya, tondũ nĩ meciria makinyanĩire harĩ mũndũ ũmwe akĩhũthĩka nĩ Ngai. No rĩrĩ, meciria maya rĩ, nĩ megũtũma andũ aingĩ mũno mohorwo. Onawe kĩĩga kĩu gĩaku kĩa maitho nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mũno mohorwo, kĩĩga kĩu gĩaku kĩa moko nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mũno mohorwo, wega ũcio wĩnaguo wa mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mũno mohorwo, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Maitho ma Paũlũ nĩ mangenagia, tondũ monire nginya mũndũ ũcio nĩ agimarĩte wĩtĩkio-inĩ, mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ kĩroho, mũndũ ũcio nĩ abatiĩ kuohorwo. No thĩ na andũ arĩa marĩ kuo marona Ngai ciũkire ng'eni ihana ta andũ, irathiĩ igĩkaga maũndũ manene. Maandĩko makoiga atĩa thĩiniĩ wa kamũraini ga 12? Magĩgĩtua Baranaba Zeu, nĩ mabatithio andũ a Ngai. Andũ a Ngai nĩ mabatithio, nĩ tũrĩrora rĩtwa Zeu. Na nake Paũlũ makĩmũtua, nake Paũlũ makĩmũtua Herime, tondũ makĩaria nĩwe warĩ mũgambi. Herime nĩ kuga coro na Kĩhibirania, Herime nĩ kuga coro na Kĩyunani kana na Kĩyahudi nĩ kuga coro, tondũ nĩwe wakĩaragia mũno na nĩwe warĩ mũgambi mũno. Na haha no ũkuona tũgũthoma handũ wone handũ monire atĩ nĩ wega marutĩre mũndũ ũgwĩtwo, tondũ matiakũrirwo na matiarĩ hau nĩ tondũ wa andũ acio, moigire marutĩre mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ na Baranaba magongona ma ng'ombe na ma ndegwa, tondũ marĩ ohe nĩ ũndini, tondũ matirataũkwo nĩ hinya ũrĩa ũmakorire, matirataũkwo nĩ hinya ũrĩa wĩho, matirataũkwo mũndũ ũyũ ũkire kũrũgama mbere yao nĩ mũrutĩre wĩra nĩ Ngai na akarũgamio nĩ Ngai na magũrũ mothe. Paũlũ agĩgĩtwo Herime Tondũ makĩaria nĩwe wahũthĩkaga ta rũgambi. Nake mũthĩnjĩri Ngai mũthĩnjĩri Ngai mũthĩnjĩri Ngai ĩyo ĩtagwo Zeu yarĩ na hekarũ yayo thome-inĩ wa itũũra. Akĩrehe o hau kĩhingo-inĩ ndegwa cia gũthĩnjwo na mahũa matumĩtwo ta thũmbĩ, akĩenda kũruta magongona marĩ hamwe na kĩrĩndĩ. Mũthĩnjĩri ũyũ wa ndaimono nĩwe wetagwo Zeu, na nĩwe waringithanirio na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba. Na mũthĩnjĩri ũyũ agĩũka ahoreire mũno, agĩũka na ndegwa ciake, agĩũka na mahũa, akĩenda kũruta magongona macio andũ othe meroreire. Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa kamarini ka 14? Nĩngũcoka njoke thutha hanini, ndĩrenda nĩgetha ũnyite. No rĩrĩa atũmwo acio Paulo na Baranaba maiguire ũhoro ũcio, magĩtembũranga nguo ciao, makĩhanyũka na ihenya harĩ andũ acio monganĩte, makĩanagĩrĩra atĩrĩ, na nĩma ũyũ rĩ nĩ mũgambi, nĩkĩ aretwo Herime. Mwathani arogocwo. Magĩtembũranga nguo ciao, makĩhanyũka na ihenya harĩ andũ acio monganĩte, makĩanagĩrĩra atĩrĩ, athuri aya, mũgwĩka maũndũ maya nĩkĩ? Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ o andũ na tũhanaine na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ kũrehe twamũrehera ndũmĩrĩri njega atĩ mũtigane na maũndũ macio matarĩ bata, mũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o we wombire igũrũ na thĩ o na iria rĩrĩa inene o na indo iria ciothe irĩ kuo. Ke twambe tũkinyie hau. Mwathani arogocwo. Ngai ici cia mĩhianano nĩ ciateng'ererwo, tondũ acio marona rĩu Paũlũ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Herime, tondũ nĩ mũgambo, mũthĩnjĩri Ngai ũcio nake wetagwo Zeu, ũcio wahananĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba, magĩteng'era nĩgetha moke marute magongona ma ng'ombe, na andũ nao magĩeterera nĩgetha mone magongona makĩrutwo, tondũ nĩ metereire mũthĩnjĩri Ngai ũyũ maigue ũrĩa ekuga. No nake Paũlũ mona ũguo makĩigua ruo mũno, magĩtembũranga nguo ciao, makĩona andũ aya matirataũkwo na nĩ metĩkĩtie nĩ ngai cioima igũrũ cioka ciaharũrũka mũhuro wa riũa nĩgetha cihonie kĩonje kĩu, kana nĩgetha ciohore mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa rĩa Lusitera. No mahinda marĩa Paũlũ ateng'erire agĩtembũranga nguo yake ya igũrũ. Gũtembũranga nguo nĩ kuga atĩa? Agĩthatia magongona ma andũ aya, tondũ nguo yake ya igũrũ yarĩ ya gĩthii. Mũthĩnjĩri Ngai arĩa mehumbaga nguo iria ciathanĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, angĩtehũranga gĩthii gĩake nĩ kuga nĩ akinya mũthia. Angĩkĩgarũrania gĩkĩrĩ ũgariĩ kũrĩ magongona marĩa mabatiĩ nĩ gũkĩrutwo na kũrĩ magongona marĩa magĩkoragwo magĩkĩruta. Ngai witũ agĩteithia mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Paũlũ, agĩteng'era agĩtehũranga nguo yake ya igũrũ, akĩmera tiganai na magongona macio, nĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ andũ o ta inyuĩ na tũciarĩtwo o ũrĩa mũciarĩtwo, no ithuĩ twĩ tofauti na mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ũgwĩtwo Zeu, ũyũ mũringithanirie Baranaba nake. Ithuĩ tũrĩ tofauti tondũ tũkũmũreheire ndũmĩrĩri njega ya Ngai wa igũrũ. Ũndini ũgĩũka ũkĩagithio hinya, o magongona maya ma ng'ombe magĩũka makĩagithio hinya nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Paũlũ, nĩ tondũ maitho make nĩ makũrĩtwo, nĩ tondũ maitho make nĩ magĩire na hinya na makĩona wĩtĩkio wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio warĩ Lusitera watũrĩte akĩonje kuma aciarwo. Mũndũ ũyũ wa Ngai, magongona marĩa ũraruta ma ng'ombe ma thakame matiagĩrĩire, magongona marĩa ũraruta ma mbũri matiagĩrĩire, mahũa marĩa ũgemagia namo iruga rĩu matiagĩrĩire. Igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩarutirwo mũtharaba igũrũ, nĩ rĩarutĩkire mũthenya barigici, na Jesu akiuga wĩra nĩ warĩka. Na nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Amosi 6 atĩ andũ aya manyuaga ndibei na citĩrĩra, no matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ruo rũrĩa menaruo nĩ rwa kũgurara kwa mahiũ mao, nĩgetha marĩe na manyue, tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ: tigana na magongona macio ma mbũri, tigana na magongona macio ma ndegwa, tigana na magongona macio ma mũtitũ matagĩrĩire, tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai ĩno ĩtagwo Zeu yagithio hinya na yagithio kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nake Paũlũ ũrĩa ũthurĩtwo mahinda maya, Ngai nĩ arute maitho make ngaracũ nĩgetha ituĩke cia kũgũa thĩ. Akũrĩra ndaimono maitho cigacoka thutha wake, cigacoka marima. Ndaimono cia mĩrimũ ciakũrĩrwo maitho cigacoka kũrĩa ciumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na gũtirĩ mũrimũ ũtekũhonanio, gũtirĩ mũrimũ Ngai witũ atekũhonania, gũtirĩ wonji ũtegũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa Ngai aharũrũkĩtie na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai arekereirie. Wonje wothe nĩ ũgũthira. Wonje wothe nĩ ũgũthira, gũtekũmakania kana nĩ wa kĩruka kĩanyu, gũtekũmakania kana nĩ wa kĩhumo gĩaku. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ egwĩkĩra maitho maitũ hinya. Ona waga gwĩtĩkia, tũgagwĩtĩkĩria, tũgakwĩra ume gĩtanda-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Kansa ĩyo wĩnayo nĩ ĩgũthira, high blood pressure ĩyo wĩnayo nĩ ĩgũthira, mũrimũ ũcio wĩnaguo wa cukari nĩ ũgũthira. Maũndũ mothe Ngai nĩ aroka kũmerũhia matuĩke merũ. Na nĩ kũrĩ na andũ mekwarahũka me itanda-inĩ. We wĩ gĩtanda-inĩ ũranjĩrorera, we wĩna mũrwaru gwaku mũciĩ ũranjĩrorera, thiĩ ũigĩrĩre mũrwaru ũcio guoko, uge mũrimũ ũcio nĩ wathira, wonje ũcio nĩ wathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩna mũrwaru ũrĩ nake thĩinĩ wa bũrũri wa nanja kana bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na mũtikuhanĩrĩirie, ambararia moko maku na igũrũ ũroretie kũrĩa mũrwaru ũcio rĩ, uge nĩ waingata mũrimũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũrimũ ũyũ wa thenga, ndũgeke ũrimũ ta mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Zeu, ũyũ wateng'ereire ng'ombe nĩgetha arute magongona. Coka magomano-inĩ ma njĩra, ũthiĩ wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kuohorana, nĩ tondũ wa kũhonania, nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ manene. Mũrimũ ũrĩa ũragia andũ nĩ COVID-19, no ndũgakũgie we wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ Ngai guoko gwake kũrĩ wĩra-inĩ, na no nginya gũtigĩra nĩ kwarĩkia wĩra ũrĩa gũcirĩire kũrĩkia, na wĩra ũrĩa gũcirĩire kũruta no nginya kũrute. Ũrutani wa Ngai witũ no nginya ũgacĩre, na no nginya hinya wa Ngai witũ wonekane, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Wĩ hau ũrĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ciĩga ciaku no irute wĩra, maitho maku no marute wĩra, moko maku no mahonanie, maitho maku no manine wonje, magũrũ maku no meke maũndũ ma kũgegania. Na rĩrĩ, ndũkerekerie ciĩga ciaku ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndũkerekerie ciĩga ciaku maũndũ-inĩ matagĩrĩire, nĩgetha ũhote gũtungata Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũhoyaga. Itũũra rĩrĩ rĩa Lusitera na itũũra rĩrĩ rĩa Deribe nĩkuo wonje watũũrĩte, no rĩrĩa mũndũ wa Ngai akinyithirie magũrũ make kũu, wonje ũgĩthira. Itũũra rĩanyu, maũndũ marĩa mũcukagwo narĩo, maũndũ marĩa mweragwo namo kwanyu mũciĩ, Ngai witũ arwĩka ũndũ wa kũgegania. Ngai witũ aroharũrũkia hinya wake na ũnene wake nĩgetha muohorwo wonje-inĩ ũcio. Inyuĩ to gũkorwo mwĩragwo mũtingĩhika, inyuĩ to gũkorwo mwĩragwo mũtingĩhikania, mwĩragwo mũtingĩiga atumia kana athuri, wonje ũcio nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaga gũkorwo nĩ mwarutĩirwo magongona ma gũthiũrũrũkio ngũkũ magũrũ, ma gũkarakarwo mĩĩrĩ na gũkũ, magongona macio nĩ mekũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Theu nĩ ĩninĩtwo hinya, theu nĩ ĩninĩtwo hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Paũlũ, ũrĩa warũgamire gatagatĩ na akĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na akiuga niĩ njiarĩtwo ta inyuĩ, niĩ hana o ta inyuĩ. Nĩ rĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri njega ndĩmũreheire, ta ĩrĩa ndamũrehera hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wa kũmwĩra ũrĩa Ngai arenda. Ngai arenda ciĩga ici citũ imũtũmĩkĩre, Ngai arenda ciĩga ici citũ imũhunjie. Mũndũ ũyũ wa Ngai, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro nĩ tondũ wa thayũ na ũtugi wa Ngai. Tũkinyĩtie kamũraini ga kaigana nĩgetha tũrĩkĩrĩrie maandĩko maya. 16 Tathoma 13. Reke tũthome kamũraini ka 14. No rĩrĩa atũmwo acio Paulo na Baranaba maiguire ũhoro ũcio, hau nĩ tũgũthomete, magĩtembũranga nguo ciao, makĩhanyũka na ihenya harĩ andũ acio monganĩte, magĩkĩanĩrĩra atĩrĩ, athuri aya, mũgwĩka maũndũ maya nĩkĩ? Githĩ ndona nĩ athuri? Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ athuri andũ matongoretie andũ mũtitũ, nĩ athuri matongoretie andũ cianda-inĩ cia ndũma gũthiĩ gũthĩnjĩra mbũri kuo na ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte. Rekei tũtige gũtongorio kũingĩrio ũhoro-inĩ wa ndaimono, ũhoro-inĩ wa caitani, ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩ athuri maratongoria andũ maũndũ maya. Ngai witũ arotũteithia, no arweka maũndũ mega. Na ndĩraria ũguo ndĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online, ngĩra andũ a Ngai mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, matige gũthikĩrĩria maũndũ marĩa ndaimono ĩno ĩgwĩtwo Zeu yekire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ o andũ na tũhanaine o na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe, no nĩ kũmũrehe twamũrehera ndũmĩrĩri njega atĩ mũtigane na maũndũ macio matarĩ bata. Nĩ maũndũ matarĩ bata, mũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o we wombire igũrũ na thĩ, o na iria rĩrĩa inene, o na indo ciothe iria irĩ kuo. Nake nĩatiganĩirie ndũrĩrĩ ciothe ithiage na mĩthiĩre yacio nyene mahinda marĩa ma njiarwa iria ithirĩte. Ĩndĩ ndakĩigana gwĩtiga atarĩ na ũira wa kũmumbũra atĩ arĩ ho, nĩ ũndũ wa ũrĩa atuganaga, akamuragĩria mbura yumĩte igũrũ Na akamũrehagĩra imera cia gũciaraga irio, nĩguo mũhũnio wega na ngoro cianyu ciyũrwo nĩ gĩkeno. Na rĩrĩ, ona maririe ciugo ici, ona maririe ciugo icio rĩ, matigairie hanini mũno maremwo nĩ kũgiria kĩrĩndĩ kĩu kĩmarutĩre igongona. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩndĩ no kĩeriragĩria kũrutĩra Paũlũ magongona ma mbũri na ng'ombe. Wĩ mũthĩnjĩri Ngai, wĩtigithũkanie na magongona maya. Nĩ kĩrĩndĩ kĩroiga, ti Ngai ũroiga. Nĩ athuri maroiga, ti Ngai ũroiga. Wĩtigithũkanie na magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Kĩrĩndĩ gĩatigirie hanini mũno kũrutĩra andũ aya magongona, no matiahotire nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ngai ũcio nĩwe mwene iria rĩrĩa inene. Ngai ũcio nĩwe mwene mbura ya imera, na nĩwe Ngai ũrĩa tũnyararĩte mahinda maya, nĩwe Ngai ũrĩa tũthũire mahinda maya. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtigũitanga mbeca citũ na kũgũra mbũri itarĩ kĩene na kĩguni na ng'ombe itarĩ kĩene. Rekei tũtungate Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Menya maitho maku no marahũre kĩonje. Ũngĩrekereria ngaraco iria ciĩ thĩinĩ wa maitho maku, Ngai acirute na ũtherio maitho maku. Menya maiko maku no maigĩrĩrwo mũrwaru na atuĩke wa gũkĩra na etware. Menya magũrũ maku mangĩkinya itũra rĩa Athens, tondũ magũrũ ma Paũlũ kũrĩa makinyaga marĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ kũharagana kĩaharaganaga. Na nĩkĩo kuona akinya na itũra rĩa Athene, rĩrĩa mwĩtaga na Gĩkũyũ Athene na Gĩthũngũ nĩ Athens, akinya itũra rĩa Athens mĩhianano yothe ĩkĩhotoma, na athuri a itũra rĩu makĩũngana makĩambia kũrania atĩrĩrĩ, ũyũ nake wa mũhuhu rĩ oimĩte kũ? Aroka kũheana ũhoro wa ngai cia ithuĩ tũrĩ ũrĩa tũĩ, tũrĩ maũndũ marĩa tũĩ ma ũndũire, tũrĩ ngai ĩrĩa tũĩ tũtungataga. No Paũlũ akĩmera ndoka kũmũhe ũhoro wa ngai ĩrĩa mũtoĩ, Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũteithie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Uge waku nĩ mwega Mwathani, na uge waku nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na hinya waku nĩ mũingĩ. Ĩkĩra maitho maya maitũ hinya, nĩgetha tũhote kuona nginya ngoro thĩinĩ cia andũ aku, tũhote kũmenya ũteithio ũrĩa marabatara. Na twamenya ũteithio ũrĩa marabatara Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa ma tũtiũhingĩrĩria. Paũlũ amenya mũndũ ũyũ nĩ aiganĩtie wĩtĩkio, no kũmwarahũra amwarahũrire, akĩmwĩra aguthũke etware. Nake mũndũ ũyũ akĩrũgama agĩtwara. Itũũra rĩu rĩkĩambĩrĩria kwaria na rĩkĩambĩrĩria kuga, ici nĩ ngai ciũkĩte ihana ta andũ ciumĩte igũrũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Paũlũ akĩgarũrĩrwo rĩtwa, agĩtwo Herime. Herime nĩ kuga mũhuhi wa coro, nĩ kuga rũgambi rũnene. Nake Baranaba akĩgarũrĩrwo rĩtwa, agĩtwo Zeu. Zeu nĩ kuga mũthĩnjĩri Ngai wa ngai cia Baali ũrĩa warĩ kuo mahinda-inĩ macio. Na nĩkĩo aguthũkire gũthiĩ kũgĩra ng'ombe na mahũa, nĩgetha marute magongona ma thakame marĩa metĩkĩtie, marĩa matoimĩte thĩinĩ wamo, nĩgetha andũ aya Ngai marutĩrwo magongona. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ nĩ aguthũkire, agĩteng'era agĩtehũranga nguo yake ya igũrũ, akĩmera matige gwĩka maũndũ marĩa matarĩ kĩguni. Na niĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoera ngoro cia andũ aya Mwathani itige gwĩka maũndũ marĩa matarĩ kĩguni, nĩgetha irũthĩrĩrie mo cione maũndũ marĩa mabataire nĩ gwĩkwo. Paũlũ agĩterũranga nguo yake ya igũrũ, akĩagĩra nguo ĩyo kĩene, akĩagĩra nguo ĩyo bata, nĩ tondũ wa kuona ũrĩa andũ aya mohetwo nĩ ũndini, nĩ tondũ wa kuona ũrĩa andũ aya mohetwo nĩ maũndũ ma ũndũire. No akĩmera andũ aya, tigai gwĩka maũndũ maya, tondũ maũndũ maya mũreka ona ithuĩ tũrĩ andũ, tũtirĩ ngai icio mũroiga, tũrĩ andũ maciarĩtwo ũrĩa mũciarĩtwo. No kĩrĩa twamũrehera nĩ ndũmĩrĩri njega ya Jesu Kristo, Ngai ũrĩa mwene iria, Ngai ũrĩa ũmũheaga kĩmera, Ngai ũrĩa ũmũheaga irio cia mĩgũnda, nĩwe tuoka kwaria ũhoro wake. Kĩrĩndĩ gĩacokanĩrĩra no gĩatigairie hanini kĩrute igongona rĩrĩ, no matiahotire gũitĩra Paũlũ thakame, gĩtiahotire gũitĩra Baranaba thakame, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ wa ũhotani wa thakame ya gatũrũme. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Andũ arĩa marwarĩte na makahenio atĩ maita thakame ya mbũri nĩ mekũhona, ĩno tiwe ĩkũmahonia, nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ĩno tiwe ĩkũmohora, nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ marutithĩtio magongona maritũ, ona kũrĩ maninĩte ng'ombe indo ciao na njĩra ya gũtwara mori na ndegwa, na njĩra ya gũtwara indo ici. No rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, magongona maya tiguo wathanĩte marutwo, tiguo heanĩte marutwo. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ andũ arĩa marĩ ake nĩ ekũmatigithũkania na Zeu, nĩ ekũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, nĩ ekũmahingũra maitho nĩgetha marũthĩrĩria mone, na makorwo nĩ maiganĩtie wĩtĩkio nĩ gũkĩra megũkĩra metware, metigithũkanie na wonji ũyũ wa ũhoi wa mĩhianano, metigithũkanie na wonji ũyũ wa maũndũ ma ũndũire. Makorwo nĩ maiganĩtie wĩtĩkio nĩ kwarahũka mekwarahũka nĩgetha marũgame rĩngĩ, itũũra rĩambĩrĩrie kũnegena na kuga ici nĩ ngai mũratungata, ngai ng'eni, ngai wa mũhĩrĩga, ngai wa ndũire ndarĩ na hinya, no Ngai wa mũhĩrĩga wa Juda, mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũnene, we nĩwe ũranina wonje ngoro-inĩ citũ, we nĩwe ũranina wonje meciria-inĩ maitũ, nĩwe ũkũnina wonje maitho-inĩ maitũ, nĩwe ũgũtũma kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtĩkie atĩ wĩ Ngai ũrĩa ũtũmanĩte, wĩ Ngai ũrĩa ũheanĩte ndũmĩrĩri tũnua-inĩ twa andũ ake, nĩgetha andũ aya maigue na magarũrũke, meciria mao mathire wonje, ngoro ciao ithirwo nĩ wonje, mĩĩrĩ ĩno yarahũke ĩrũgame na yuge Jesu nĩ Mwathani, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hingũra andũ aya maitho ma kĩroho, hingũra andũ aya maitho Mwathani, he andũ aya meciria mega nĩgetha magagwĩciragia, nĩgetha ũtwarane hamwe nao, nĩgetha mawĩko maku monekane, hinya waku wonekane. Wonje ũrĩa wĩ gwitũ mĩciĩ nĩ warĩrĩirio kahinda karaihu, ona nĩ ũĩkaine, no gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa mũgambo waku wonje ũcio nĩ wathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩte mbeca cia andũ aya Mwathani, andũ aya nĩ mohetwo nĩ wonje wa mathirĩ, nĩ mohetwo nĩ wonje wa mathirĩ matarathira, ũka nĩgetha wohorane wonje ũyũ ũthire thĩinĩ wa andũ aku. Nĩ mohetwo nĩ mathĩna matiganĩte, nĩ mohetwo nĩ mĩrimũ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na arĩa aitũ marĩ mabũrũri ma nanja, mohore nĩ tondũ wĩ Ngai, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Nĩ wega Ngai mũtũra muoyo, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ndũcenjagia kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima mũndũ wothe ũtwĩroreire, mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie, arĩ YouTube-inĩ, arĩ Facebook-inĩ. Ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai mũtũra muoyo. Bũrũri ũyũ wĩna wonje, wĩna wonje ũrĩa ũrĩ kuo, ũka nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama wonje ũyũ ũthire meciria-inĩ ma andũ a bũrũri ũyũ, wonje ũyũ ũthire meciria-inĩ ma thamaki aitũ, wonje ũyũ ũthire gatagatĩ-inĩ ka anene aitũ, ũthire kũrĩ o mũndũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Mĩhianano nĩ yambararĩtio bũrũri ũyũ, ũka nĩgetha ũharaganie mĩhianano ĩyo. Wonje ũyũ nĩ ũgũthira wa kũinamĩrĩra mĩhianano, wonje ũyũ nĩ ũgũthira wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo, wonje ũyũ nĩ ũgũthira wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai. Thayũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki, hinya nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Harũrũkia hinya na ũnene waku, harũrũkia wĩke ũndũ mũnene. Ndarĩria mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wagĩte mwĩhoko nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo. Ndaria kũhona Ngai, ndaria kũhona Mwathani, ndaria kuohorwo kwa andũ aku, ndaria kuohorwo kwa andũ aku. Nĩ ndakanja ikuũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ndakanja ikuũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Nĩ ndamakanjĩra ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na wonji ũyũ, ndaregana na wonji ũyũ wa guoya, ndaregana na wonji ũyũ Mwathani. Ndetĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ngĩtĩkia nĩ ũreka ũndũ mwerũ, ngĩtĩkia nĩ ũrahotana na andũ arĩa makararagia ta arĩa marĩ Ayahudi aya arĩa matetĩkirie Jehova. Nĩ kwamũkanirwo gũkĩgĩa ndundu ya atũmwo na gũkĩgĩa ndundu ya Ayahudi harĩa megũkorwo marĩa mwena waku rĩ, reke tũrutithanie wĩra hamwe nao, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo kĩhoti, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ciĩga ici citũ cihũthĩre, hũthĩra maitho maitũ, hũthĩra meciria maitũ, hũthĩra moko maitũ, hũthĩra ngoro ici, hũthĩra magũrũ maya, hũthĩra mwĩrĩ ũyũ Mwathani, nĩ tondũ twĩ beca yaku. Ũka nĩgetha wĩgocithie Ngai, ũka nĩgetha ũniũkie kĩrĩa gĩkuĩte. Thank you, Lord. Ũka nĩgetha ũnine wonje, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũka nĩgetha wĩyonanie. Ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ Caitani. Caitani, thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Gũtirĩ kĩndũ ũkũhotomia gatagatĩ-inĩ ka andũ aya Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũrahoya nĩ tondũ wa ciĩga ici citũ cia mwĩrĩ igocithie Ngai, ta ũrĩa maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ magocithirie Ngai, na makĩona mũndũ ũcio nĩ aiganĩtie wĩtĩkio, makĩnina wonje thĩinĩ wake. Ngwendaga tũingĩre ndũmĩrĩri-inĩ nguhĩ, ndũmĩrĩri-inĩ nyinyi mwena-inĩ wa YouTube na twanjie na thĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. John Mwangi, ndĩrona ũkiuga amen. Okay, John Mwangi, amen. Tũthiĩ atĩa rĩu? Tũthome nĩ mũndĩritũ. Amen. God child ũkoiga amen. Wini Wini ũkoiga amen. Sege Wajiko ũkoiga amen. Miriam Mwangi, my family has been delivered in Jesus' name. Ũguo nĩguo twetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wini Wini, Bishop, ombea watoto wangu. Ngai ririkana ciana cia Wini Wini. Nyandĩkĩra ciana, marĩtwa ma ciana icio thimũ-inĩ yakwa, Wini Wini, nĩ tũkũmaririkana na ũnjĩre kũrĩa ũrĩ, na Ngai witũ nĩ ekũmahotana. Nĩ wega kũmagweta na marĩtwa. Thikũ ici tũtiretigĩra, tũtiretigĩra ndaimono na tũtiretigĩra magongona marĩa marutĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa na marĩa marutĩtwo nĩ andũ, nĩ athuri. No waigua na gũkũ nĩ athuri marutaga. Tũtiramaka na tũtiretigĩra. Tũrahunjia Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ atũhete hinya na wathani. Ani Njoroge, praise God Bishop, ukiota paka ikikuuma miguu inamaanisha nini, please? Hey, hũrĩra thimũ immediately ndarĩkia. We nowe tu ngwĩtĩkĩria wambe ũhũrĩre thimũ ndarĩkia, please. Namba yakwa nĩ 0720 44 34 64. Ti maũndũ mothe manĩkagwo screen-inĩ. Ngai witũ arogũteithia na gwĩke wega na kũgitĩra. Ani Njoroge, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndagũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lilian Ihinga, amen, nĩ ndamũkĩra maratathi makwa ma Jerumani in Jesus' name. Ngai witũ arohewo woci nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Ngwĩciria me list-inĩ itũ andũ arĩa matarĩ maratathi maheo maratathi. Thĩ ĩno ti ya Jeremani, nĩ ya Ngai. Kenya ti ya wa Kenya, nĩ ya Ngai, na tũbatiĩ gũikara handũ hothe tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga tũthiĩ thĩ yothe. Tũgũgĩka atĩa twakiumwo maratathi ũguo? Wĩ kũrĩa ũrĩbatiĩ kwamũkĩra maratathi ũkĩmenyaga wĩ kũu na mũbango wa Ngai, na mũtikae kũgĩa na guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jane Kinyanjui ũkoiga, "I'm healed in mighty name of Jesus." Ndetĩkia nĩ wahona, Jane Kinyanjui, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Morris Mbogo, yes, in Jesus' name I believe that. Amen, amen. Miriam Mwangi ũkoiga amen and amen. And J ũrĩ bũrũri wa UK ũkoiga amen. Lakum Enterprises ũkoiga amen, amen. Lucy Mbũrũ, in Jesus' mighty name and powerful name. Mam, you are healed. Amen. E harĩa rĩ, mamu wanyu nĩ mũhonu, na ũhũre thimũ nĩgetha wĩtĩkie Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Twaingata ndaimono cia mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Wini wini. Oh, amen, amen. Ngai akũrathime. Njai akoiga rĩngĩ amen. Nĩ gũcokera tũracokera. Aha. Amen. Florence kuma Saudia ũkoiga amen. Ngai akũrathime. Na nĩ arĩtũtaũrĩra mwandĩko ũyũ andĩkaga haha wa gĩsaudia. Ndiũĩ kana nĩ wa gĩsaudia. Nĩ arĩtwĩra ũrĩa endaga gũtwĩra, kana nĩ gũtũgeithia, kana hihi atwĩraga atĩa. Tondũ mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ nũĩ nĩ ecukaga we mwene. Ũguo nĩ wega ũtũrute na ithuĩ tũmenye na nĩ tũgũkena. Florence, Ngai akũrathime na no tũkwendete. Agnes Mwangi ũkoiga amen, amen, healthy and healing. Amen. Ngai akũrathime mũno Agnes Mwangi na gwĩke maũndũ mega. Grace Bogua ũkoiga amen. Jane Muriuki, amen, amen. Rwĩmbo rũu rũrĩ nyĩmbo-inĩ irĩkũ? Rũrĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho 318. Ĩ nĩruo? Ya, ongo ndirahĩtia na twahĩtia nĩ ngakũrorera, nĩ ngũkũrorera. Peris Maina, amen, amen. Saveria Musiri ũkoiga amen. God child, amen. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ena hinya na nĩ ahotanĩire mbara-inĩ ciothe iria ndĩragerera mũciĩ wakwa. Nĩ ũkũrũgama rĩngĩ in Jesus name. Ti nĩ ũkũrũgama, ĩtĩkia nĩ mũrũgamu. Gũtirĩ ndaimono ĩngĩtiria riri wa Jesu witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jane Macharia, hallelujah, ũkoiga wĩ Rũirũ. Ani Waithĩra ũkoiga amen. Darugi Daniel ũkoiga amen. Sarah Blessed ũkoiga amen. Ngai nĩ ma nĩ aninaga wonje. All the glory to him. Ngai nĩ aninaga wonje ona ũngĩkorwo ũciarĩtwo naguo, tondũ nĩ Ngai na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Jimmy James Apostle, Ngai akũrathime mũno, ũkoiga amen. Ruth Kanjo ũkoiga amen. Magdalene Wangũi, ndamũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wini Wini ũkoiga oh yes Lord. Bethi wa Mbũi, nĩ ndamũkĩra gwĩtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arahũka Bethi wa Mbũi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wĩtware rĩngĩ. Anisia Njerũ ũkoiga hallelujah. Lucy wa Mbũi ũkoiga amen. Jane Kinyanjui ũkoiga amen. Mary wa Ngũi, amen. Voice iko sawa, amen, amen. Ngai akũrathime Mary wa Ngũi. Bethi wa Mbũi ũkoiga amen. Bishop, no tũthiĩte wega, ndĩrona tarĩ gũcokera tũracokera icio rĩu. Ngai witũ amũrathime. Ke tũthiĩ mwena wa Theophilus page. Aha. Ah? Amon Owen ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno. Tabi Muigai, Ngai akũrathime mũno. Tabi, ngwĩciria nĩ Tabi Wothĩrũ, Ngai akũrathime na nĩ ũkirĩte mũno my sister. Mary wa Boy tuned from Thika. Oh yes, blessing Reverend, that was my message. May he fill you more to feast to feed us. Mary, Ngai akũrathime mũno. Kesia Wairimu, Mary wa Boy, Ngai agwĩke wega. Kesia Wairimu ũkoiga amen. Wambui Mwangi ũkoiga amen. Patros Jane Mugane, amen. Mso Joy ũkoiga amen, amen. Kama wa Wabu, amen. Kesia Karanja ũkoiga amen, thank you Jesus. Elizabeth Muigai, amen, amen. Kesia Wairimu ũkoiga amen. Oi Ngai tũririkane Jehova kuma kũrĩ Mso Joy. Kama wa Wabu. Amen, amen. Elizabeth Muigai, thamaka mwathani. Jane Koikai, woi Ngai tũririkane, Ngai akũrathime mũno Jane Koikai. Amen, amen. Kesia Karaja, yes Lord. Eileen Peter, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Amen. Thank you Eileen Peter nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Amen, amen, amen. Ikũrũka tu Peter Chagemaino koiga amen. Kesia Wairimu, amen and amen. David Gatei ũkoiga amen. Cecilia Mwangi, amen. Kesia Wairimu ũkoiga hallelujah. Gladys Mwangi ũkoiga amen. No tũthiĩte wega, Ngai amũrathime tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Isabel Christabel ũkoiga asante Bishop. Ngai akũrathime mũno. Piris Kabuko nĩ ndakuona ũkoiga amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega andũ othe tũranyitanĩra nao na andũ othe tũrĩ nao thĩinĩ wa line itũ ya Facebook, line itũ ya YouTube. Nĩ kũrĩ na page igĩrĩ cia YouTube, hena Bishop John Gĩthirĩ na hena Reverend Wangari, Rachel Wangari wa Kuria. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ĩ nĩ na Rachel Wangari aca nĩ Rachel wa Kuria, ndĩ ndahĩngĩcithania hanini, nĩ Rachel wa Kuria. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũkũhoya nĩgetha tũrĩkie, na ũthiĩ ũĩ Ngai nĩ akuonete na Ngai nĩ akũririkanĩte, na ũgĩe na hinya na ũmĩrĩri, na rũciũ nĩngenda ũira mwega na ũira wĩna Ngai, nĩgetha ngwĩre ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya. Na o hau ũrĩ kũu gwaku, kũu gwaku mũciĩ kũu ũrĩ, nĩngwenda ũthagathagage handũ harĩa ũgũtua kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha ngwĩre ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Cege wa Njikũ, believing my son Newton will get a job. Aha. Maũndũ macio mothe nĩ mahingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe na tũcokie ngatho. Nĩ twakena Ngai tondũ wambanĩrĩrie na ithuĩ, na nĩ watwarana na ithuĩ, na nĩ warĩkia na ithuĩ. Kiugo kĩrĩa twarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke kĩhinge andũ aya magĩkĩyonagĩra, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, nĩgetha confirm kiugo gĩaku na hinya waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Mũgĩthiĩ gũkoma mũthiĩ na thayũ wa Mwathani, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma hinya na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩ ũnyitanagĩra na ithuĩ, wĩ ũtũcapotaga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngwĩciria no mũrakĩona maiki no tũrathiĩ tũthengeete iria iratũgiaga. Nĩ wĩra waku, nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte na wĩra ũyũ biũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ moragia namba ya M-Pesa no ĩyo ũkũhũthĩra for the time being kamũiga tũrĩkĩgĩa na mĩbango ĩyo ĩngĩ. Nĩ namba ya 0720 44 34 64, 0721 237 982. Namba icio ciothe ũngĩhũthĩra, gũtirĩ namba ĩtegũkinyia M-Pesa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Tuge atĩa tiga tũmwĩre nĩ tũmwendete, na tũmwĩre good night, bye bye and God bless you.